Nĩ njũru mũno. Na ngwĩciria nĩ tũgũkinya handũ tũranie nĩ bara irĩkũ cirĩ ciaku na nĩ bara irĩkũ cirĩ cia thirikari na nĩ bara irĩkũ MCA zaku magĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩo maragĩthiĩ na mbere nacio. Mairo Nyamahianyu, yes. Ĩĩ. No ndĩrona andũ haha makĩũria, "Thank you very much. Please tũrĩrie governor witũ andũ arĩa mena mawathe, people with disabilities, andũ arĩa mena mawathe nao mabangĩirwo atĩa, tondũ nĩ tũrecokanĩrĩria no tũtionete mũndũ wa gũtũteithia ũrĩa tũngĩanjĩrĩria kana kuongongerera biacara citũ." Ona ũndũ ũrĩa mwega mũno ndaigua haha akiuga nĩ atĩ kuongongerera. Koguo ciĩho no makorwo makĩongongerera biacara ciao. Ici ingĩ nĩ ngũthiĩ ngĩgũthomagĩra o ũrĩa ciraingĩra. Okay, the nyambĩrĩrie cia bara. First of all, nĩ thank you mũno athikĩrĩria aitũ na arĩa mũratwĩrorera harĩa hothe mũrĩ, nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo tũrĩ hamwe. Bara Njenga ingĩenda gũgĩcokia atĩrĩrĩ, first of all, bara kana nĩ ya county, kana nĩ ya Kenha, kana nĩ ya Kera, kana nĩ ya Kura rĩ, we take responsibility, tondũ ndũkũ expect mũndũ arĩ gwa Kũng'ũ kana Bĩthi atĩ nĩwe kuma kũu oke Nairobi athiĩ gwĩ Kenha orie nĩkĩ bara ĩtarĩ ĩrathondekwo. So ithuĩ tũrĩ atongoria rĩ, we have to take responsibility ona akorwo bara ĩyo ndĩrathondekwo na budget yakwa rĩ. Ta rĩu, in fact, ndauma haha ndĩna mũcemanio na Kenha nĩ ũndũ wa bara cigana ũna iria magĩrĩire gũkorwo magĩthondeka. Ndauma hau ndĩna mũcemanio ũngĩ na andũ a Kera nĩ ũndũ wa bara. Ta rĩu ũngĩthiĩ Nyahururu rĩ, bara ya kuma ĩno twĩtaga Koinange, kuma Total gũikũrũka kinya kũrĩa Ngomongo, ĩna marima mangĩũrĩra rori. Okay? No nĩ ya Kera, koguo ndĩgũthondekwo na budget yakwa, no nginyagia nũmĩrĩre na Kera, tũgiane nao. Rĩmwe ona rĩrĩa ũkuona tũkĩnugunĩka atĩ andũ ta Kera marutaga wĩra witũ is because of those issues. Nonetheless, harĩ mũthikĩrĩria witũ Mairo Inya Kinya Mahianyũ, nĩ ndakũigua. Bara ĩyo nĩ ya maram, tũkwendwa na nĩ tũkũmĩthondeka. Nĩ kũrĩa ĩ wodi-inĩ ya Igwa Mĩtĩ, ĩrĩ boundary-inĩ itũ na mwena wa Nyandarua. But nonetheless, ithuĩ rĩrĩa tũgũthondeka bara nĩ tugaga ona wa nĩ akĩragĩrio. Wa mũhaka. Wa mũhaka. Nĩ akĩragĩrio. Ũhoro wa PWD, living with disability, ĩĩ, niĩ ingĩkũria harĩa hothe ũrĩ, geria itha obitha wakwa ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie, kana nĩ ward administrator, kana ona niĩ mwenyewe nona no ũgĩũke obici yakwa kana ũkĩndũmĩre email derito.muriithi@laikipia.go.ke, kana ona kĩndũmĩrwo na SMS thimũ-inĩ 0722 815931, nigetha tũhote. Twĩna ofisa makĩria ma 200 arĩa mabundithĩtio wĩra wa gũteithĩrĩria biacara nigetha cinenehe. Twĩna mbeca makĩria ma 3 birioni cia gũgũteithĩrĩria biacara yaku ĩnenehe. Koguo rĩ, aranĩria na ithuĩ. No ũtũrore Facebook-inĩ, no ũtũrore thĩinĩ wa website-inĩ ya laikipia.go.ke. Twethe mũtandao-inĩ nĩ ma ndũngĩtwaga. Wĩtĩkĩre twaranĩrie, mũndũ ũcio watũria kiugo kĩu, na tũkũigua tũkenete mũno tuona mweke wa kũmũteithia biacara yake nenehe. Yeah. Asante. Atĩrĩrĩ, harĩa Harĩa- wĩyũmĩrĩrie mũndũ witũ ngarana kũrerwo atĩ atĩ andũ a Nyandarũa na Laikipia anga nĩ mũrarũĩra magoti. Ti magoti. Ĩ harĩa wĩyũmĩrĩrie hena kabara gatagatĩ-inĩ gaku na mũrũ wa nyũkwa Kĩmemia. Ndaiguĩra hau, ndaigua nawe. Nĩ a mararĩhio magoti maita merĩ. Tũrakĩrĩra Kĩmemia ira. Ona Koguo nĩ kwega. weekend ĩ ũrĩa Njenga gũtũragia nĩ atĩa tũreka gũgĩcokanĩrĩria. Koguo mwĩkuo. Rĩu ona nĩ ngĩgĩcokerie cierĩ hamwe rĩ, first of all, ndiguĩte handũ twĩna issue gatagatĩ gaitũ na Nyandarua atĩ ũhoro wa igoti. So ndaigua akĩrĩ nawe. Laikipia na Nyandarua rĩ, mĩhaka ona ndũngĩmĩmenya biũ. Kwĩ handũ mũrũagĩra mũhaka? Ah, hapana, ndĩrakwĩra ndũĩ nĩ kĩndũ artificial, mũhaka ũrĩa watũcoretwo ũguo nĩ mũthũngũ. Koguo ithuĩ rĩu maũndũ ma mũthũngũ marakũgia nakĩ? Atĩ nĩ augĩte we ũrĩtagwo ũũ, wanjana na hiyo. Ithuĩ ta rĩu niĩ ona rĩrĩa ngwaka bara nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, twakaga ona wanda kuona twakĩte kilomita ĩmwe igĩrĩ into Nyandarua. Because it doesn't make sense na matinga makwa marĩ hau atĩ nyambe ndige tondũ Kĩmemia rĩ hau twaige. Reke tũke rĩrĩ hau Njenga akũgwetete mũrarĩ na rĩu we Ndiritu wa Mũrĩithi. Ũkerwo we already nĩ ũtonyete PNU. Mũthuri wĩtagwo Nyoro, gavana wa Kiambu, mũndũ wĩtagwo Lee Kinyanjui wa Ubuntu. Nĩ Ubuntu kana Ubantu? Ubuntu. Ubuntu. Yes. Ĩno ũngĩ. Harĩa Francis Kimemia. Tutiakweta Francis Kimemia. Koguo twauga Naikuru, Nyandarua, na Laikipia na Kiambu. Na Kiambu. Okay. Kaunti icio. Mũgatuĩka atĩrĩrĩ. Kĩraitũ rĩ mbathi-inĩ mena wa Bora. Anga na mwanake ũcio ũngĩ wĩtagwo wa kũrĩa Mũthomi. Ĩyo ĩgetwo nĩ East. Kahiga nake arakaya mũno atĩ nĩ mũrathire aratigwo Jubilee wiki no akoneka ta arenda gũthiĩ UDA. Rĩu rĩ tũkayũrĩte kaĩ mauma Jubilee ka nĩ atĩa mũrenda mwĩ kũ mũndũ witũ mwĩ nyama-inĩ ka mwĩ njagatha? You know, hĩndĩ ya tene rĩrĩa kwarĩ o KANU rĩ, kwarĩ KANU A na KANU B. Oh. Yes. Rĩu Kahiga no akiugire arĩ KANU B kana KANU C ĩ tondũ andũ a UDA rĩ ndũĩria rĩ nĩ makiumĩte Jubilee na merwo moime matiroima. You know, nĩ ta rĩu ũguo kwanyu mũciĩ rĩ, ĩno nĩ nyũmba ya thoguo, nĩ ũrauga we nĩ wagimara nĩ ũrenda gũthiĩ, no ũrenda gwaka inside nyũmba ĩrĩkũ? Mũndũ ũiyana atĩa? Ndũthiĩ ũgake yaku na kũu okorwo nĩ ũkĩgimarire ndũtweherere ũratangatha ũguo nĩkĩ? So rĩu kĩarua na kĩagũra na kĩgake. I mean, you know, ndũĩ andũ amwe, let me tell you, na nĩkĩo bũrũri witũ ũkoragwo rĩngĩ ndũrathiĩ na thibindi. Some people ũkona biũ biũ understanding yao ya leadership. Ai, tondũ ndũĩ gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩtie ũthiĩ ũkorwo na kĩama gĩaku. Go and do it. But why ura insist wĩna kĩama gĩaku rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Jubilee nĩkĩ? Why? Tume. Rĩu ũrĩ PNU. Niĩ ndĩ PNU. Ũkarũgama na PNU? Yes, right now they independent. Now nĩ njugĩte clearly next time ndarũgama na nĩ ngũrũgama hoe Ngai na thaithe mũno andũ a Laikipia mahe tamu ya kerĩ ndĩmathiĩ na mbere na kũmarutĩra wĩra no ngoka na kĩama gĩa PNU na nĩ njugĩte ũguo quite openly. So rĩu rĩ also matuĩka fair mũrũ wa maitũ ndũngĩnjũria atĩ ndĩrauma Jubilee. I'm not in Jubilee. I am an independently elected governor. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, next season ngũcoka PNU tondũ nĩho ndathurĩtwo as MP for Laikipia West. Nĩ kĩama kĩrĩa kĩanjĩrĩirio nĩ mũthuri mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ na niĩ ndĩ disciple ya Kĩbakĩ koguo kĩama gĩakwa nĩ kĩrĩkũ? No rĩu rĩ nĩ tũcoke harĩa Saturday. Saturday rĩ ithuĩ twĩ governors na to Saturday tugĩte atĩrĩrĩ, as a leader you must lead. You must lead. Andũ marakiuga marathikĩrĩria ground. Well, gũtarĩrie na ithuĩ maitũ. Acio nĩ mauga ũrĩa moiga. Ta rĩu ũngĩyũria rĩ, wĩyũrie mũrũ wa maitũ my neighbor rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmemia rĩ, athurĩtwo nĩ andũ 350,000. Atongorie. He must lead. Wathiĩ Nyaikuru okorwo nĩ riri, athurĩtwo nĩ andũ 700,000 atongorie. Ti athiĩ akauge atĩ ndiũĩ kũrĩa tũrathiĩ. How? Atĩ nĩ arathikĩrĩria ground. So, as leaders, na Nyoro hakuhĩ mirioni. Na Nyoro hakuhĩ. So, as leaders we must lead. And that's what we are doing. Na tukamwĩra Mũgĩkũyũ ũyũ with a very clear mind. Ithuĩ tũra support Azimio la Umoja. Ta rĩu niĩ Laikipia rĩ, kabira 34 cia Kenya cikaraga Laikipia. No nginya 34 different communities of Kenya. No nginyagia njethe ũrĩa community icio cigũikarania hamwe. Na nĩyo Azimio la Umoja. Ithuĩ rĩ tũretha ũrĩa tũgũ scale up model ya Laikipia ya gũ support biacara nyinyi tina mĩario. Right now wĩ mũbiacara mũnini Laikipia nĩ ũgũtonya bengi cia Kenya iria nene Ta Co-op Bank, ta KCB na iria ingĩ, ũkombe up to 4 million at 7%. Ĩĩ, nĩ ũranjigua wega, 7%. Ũnjĩre nĩ kũ kũngĩ thĩinĩ wa Kenya kana East Africa ũmũthĩ ũngĩkomberwo ciringi mirioni 4, yes, ũgũre bikabu ĩngĩ ya gũgĩtwara iria, ĩtiguo na 7%? Laikipia today ti theory na ti irumi is what is going on, na maũndũ macio nĩmo tũrenda gũ scale up. Ũmũthĩ Laikipia, we ũngĩkorwo ũrĩ manufacturer, ta rĩu Kagiri ũyũ ũrathondeka chaff cutter, kana mũndũ mwĩreri engineering ũrĩa ũrathondeka dryer, ithuĩ nĩ tondũ garama ya thitima ici ĩ igũrũ mũno rĩ, ũgĩ compare na India na China. Rĩu ũyũ mũthondeki wa chaff cutter Kagiri rĩ, chaff cutter ĩrĩa mara compete nayo rĩ, ĩroima India, na ũrĩa mũmĩthondeki rĩ, arĩhaga thitima na ciringi 7, no Kagiri rĩ, ararĩha na ciringi 21. No nginyagia tũhũthĩrie Kagiri mũrigo, tũkamũhe rebate ya ciringi 10 per unit of electricity ĩrĩa arathondeka, aratũmĩra factory-inĩ yake. Those are the things that are going on in Laikipia today, na macio nĩmo maũndũ marĩa tũrenda gũ scale up. Now ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ, na nĩkĩo tũrakwĩra ithuĩ tũtiĩkaga siasa cia irumi. We ũngĩkorwo ũrĩ na idea rĩ, ndũkĩrehe. No rĩu gũthiĩ kĩawara atĩ ũkarume kanini kana ũrume ndĩritũ rĩ, bure kabisa. Wateithia naki? Wongerera mawĩra maigana? Wongerera mbeca cigana mĩhuko ya andũ? Kana no irumi na kũrehe ruo? So ithuĩ tũkĩrĩ governors aya na tũkauga atĩrĩrĩ, we must step up and lead. Na ithuĩ rĩ, PNU, Ubuntu, ici nĩ affiliates cia Jubilee, affiliates cia kĩ? Cia Jubilee. Ũmũthĩ rĩ, PNU githĩ tũtirĩ in coalition na Jubilee? Na nĩkĩo twaheirwo gĩtĩ kĩa minister kĩrĩa gĩikarĩirwo nĩ CS Munya. So we are Jubilee affiliates. Rĩu ngĩgĩkũria atĩrĩrĩ, we Ndĩritũ mwĩna Njenga, holiday githĩ itiakinya? Andũ aingĩ nĩ tũthiaga na mĩciĩ-inĩ, tũgathiĩ kũrĩa twakiumĩte. Arĩa mena kũrĩa mĩciĩ rĩ, manjĩrĩirie gũkĩtheria compound, kana tiguo? Nĩgetha ageni magĩũka magagĩkora Kũrengerera nyeki. Kũrenga nyeki, kũruta mĩbairo ũguo, nĩgetha rĩu we ngũria atĩrĩrĩ, Njenga, gũkũ tũkiuge mũciĩ ũyũ mũnene ũũ rĩ, ĩno nyũmba rĩ, nĩyo ya maitũ guo, rĩngĩ ona thoguo nake nĩ arĩthingira haha, nawe nĩ ũrĩ kiubu yaku haha o harĩa, na nĩ kwanjio gũtherio twetereirie ageni marĩũka. Ũgweterera thoguo na nyũkwa nĩo marĩũka gũ clean kiubu yaku? Ũkinyagia woe ikinya. Eni so rĩu ithuĩ twĩ PNU rĩ na Ubuntu, ndũngiuga atĩ tweterere rĩrĩa mũthamaki arĩthondekania maũndũ. Twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthondeka ona tũkĩmũteithia we mwenyewe gwĩka atĩa? Gũthondeka. Na nĩguo tũreka as Jubilee affiliates. Ta rĩu andũ twathiĩ debate cia siasa, andũ magatũria atĩrĩrĩ, "He, ithuĩ nĩ tuona ĩno hurubarũ tũtingĩigane, mũkwenda tũrore kũ?" Ithuĩ tũnginyagia tũkĩmonia harĩa mangĩrora. Na kĩoguo rĩ, ti atĩ ũrĩa ngĩgĩcokeria nditũ arauga atĩ, "Ah, kaĩ mwauma Jubilee." First of all, niĩ ndikĩrĩ wa Jubilee, No no but I'm an affiliate. No no arũgamĩte nominations. Ndĩrarũgamĩte nominations, but I'm independent. Kĩama kĩrĩa ndĩratanya gĩgwĩtwo PNU rĩ, nĩ affiliate ya Jubilee, as is Ubuntu nĩ affiliate ya kĩ? Ya Jubilee. Koguo tũrĩ o mũciĩ ũrĩkũ, gũtirĩ handũ tũrĩ tũrathiĩ. No ithuĩ ũrĩa tũĩ, tũtingĩeterera atĩ mũthee nĩwe ũrĩũka gũ clean kiumbu itũ. Ũgĩgĩa tũthondeke kiumbu itũ na nethambio. Atagĩcemania na ihĩĩ ciake. Ĩĩ, nethambio na tũhake kinya rangi, nĩgetha rĩu ageni magĩgĩũka mũciĩ wa mũthee rĩ, makore ũrĩ mwe makore ũrĩ mwega. And that's what we are doing. Kwĩna cia njuku iraugaga atĩ anga nĩ mũcemanĩtie na mũnene, nĩ mũcereire. Rĩu weekend ĩno? Ah, icio nĩ cia njuku. I mean, the truth is, it's weekend twanagĩcemania mũnene maita maingĩ, no ti weekend no ĩno. No nĩ aramenya nĩ mũraria. Andũ ndũĩ The first of all, the answer is yes. Nĩ aramenya nĩ tũraria. Tukwendaga tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ aramenya nĩ mũraria. Yes, no ndiona Ena kĩrathimo kĩanyu. Ndiona kĩrĩa gĩatũma nduĩke surprise nĩ kĩũria kĩu rĩ. Tondũ rĩrĩ, honestly, mũnene we mwenyewe wĩte atĩrĩrĩ, we ũrĩ gavana rĩ, ũthurĩtwo wĩke atĩa? Ũtongorie. Tongoria. Na ũkorwo ũrĩ ũmwe wa kũrehe solutions metha ĩrĩkũ? Tũkũreha kĩnugunĩko na gĩtinda ũgĩtuĩka nindi haha atĩ no ũhũrirwo thimũ every 2 days nĩgetha ũigue ũiganĩire. You have been elected to lead. Lead. Na ũmenye atĩrĩrĩ, mũthenya mũnene onake ndarĩ solution ciothe. Wagĩrĩire kũrehe solution metha ĩrĩkũ? Gũtirĩ mũndũ ũtaramenya a million people get in the job market. Gũtirĩ mũndũ ũtaramenya a million people get in the job market every year. Solution yaku we ũrĩ ndĩritũ rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Ndũngĩkiuga atĩ no wetereire o mũthamaki rĩrĩa akona solution. We ũrarehe, for example, rĩu no ũnjũrie we ndĩritũ wa mũrĩithi yaku nĩ ĩrĩkũ? Twĩna wa Gakuru rĩ, nĩkĩo twarĩ na idea ya tũ revive reri. As just one point, ti atĩ noyo tũgĩthiĩ kwĩ mũthamaki nake akĩoya idea ĩyo na akĩruta wĩra ũcio na akĩ revive reri. Niĩ ndĩ Laikipia rĩ, nĩkĩo ndĩ na economic stimulus. Nĩ kũ waigua ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũrĩ SME nĩ ũgũkomberwo mbia na 7% thĩinĩ wa Laikipia. Nĩgetha tũhũre njeki biacara ici cinenehe ciandĩke andũ aitũ. Ũmũthĩ ũrĩ Laikipia rĩ, nĩ waigua nĩ ũkuona kinya rebate yake ya gũtũma ũtuĩke competitive as a manufacturer. Rĩu icio nĩ kũrehe solution metha-inĩ, ti gũtinda ũkĩnugunĩka thaa ciothe na. So the four of us, no menye ndĩritũ nĩ gwenja wambe ũ understand arithmetic ya Mount Kenya. County icio inya, they represent 52% of the vote of Mount Kenya. Those four counties is 52% of Mount Kenya. Njĩra harĩa majority ĩrĩ na itherũ ũige thĩ. 52% of the vote of Mount Kenya ĩrĩ county icio inya. Ona most recent registration, Mount Kenya ĩraregistry andũ ngiri magana merĩ ma 86. 52% of that vote came from those four counties. Rĩu niĩ ona no thaithire mũno andũ a gwitũ kũrĩa aciari akwa maumĩte Nyĩrĩ kwanyu. Mũrenda gwĩtenga mũikarie na hau nĩkĩ? Mwĩna kura, yes, mwĩna kura ngiri magana matano. No mũrĩmo ũrĩa mwena ũrĩa wa Mount Kenya East nawe warora rĩ, Meru na Tharaka na Embu rĩ, onao nĩ ũrona mahiana ta me Azimio ya Umoja. Kiambu, Nyandarua, Nakuru na Laikipia rĩ, na acio nĩo mena 2.7 million votes, 52% of the vote, onao me Azimio. Rĩu Nyĩrĩ inyuĩ rĩ, andũ a maitũ. Ta twĩre atĩrĩrĩ, tondũ no wega mũno atĩ inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa Azimio la Umoja. Mwerekera kana meciria ma Azimio nĩ kĩ? O, foundation kana makinya marĩa marĩirwo ma Azimio, na nĩ njũĩ mũkĩrĩ na gũkĩrĩ na mũcemanio mũthenya wa Friday ĩno ĩgũka. Makinya marĩa marĩirwo ma Azimio nĩ kĩ? Kũrĩ mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrora akarigwo, nĩ tũrona ona UDA ĩkĩrĩ na andũ ao aingĩ mũno ĩgucĩtie, na aingĩ mũno makauma Jubilee makaingĩra ĩkũrĩa UDA. Well, wĩkĩte ũguo Njenga ĩ, first of all nĩ wega to separate ũrĩa the citizen arenda na ũrĩa mũteti fulani arenda. Now, ta rĩu nĩ wonaga andũ a mũrengo ũcio makiuga atĩrĩrĩ, atĩ ma MP maingĩ rĩ marĩ mwena ũrĩkũ? Which is okay. No nyende ũririkane kaũndũ gathiaga na mbere Njenga. Gũtirĩ gĩthurano kuma since independence between 60 mainly 70% of sitting MPs nĩ mainũkaga. Every election. Rĩu ona werwo ta rĩu werwo nĩ andũ a mũrengo ũcio mauge atĩrĩrĩ, ĩhĩ ithuĩ twĩna MP 100, nĩ ũramenya MP 70 matigeka atĩa? Thĩinĩ wa hau. Thĩinĩ wa hau matigacoka. Koguo rĩ, Ta rĩu ndahota kuona arĩ mbere mũno ĩ, no ndaramenya nĩwe ũkuithĩtio mũrigo. You can understand. If you understand politics, niĩ ingĩrĩ Ruto ndingĩgetĩa atĩ na atĩ arĩa marĩ ho, because you already know. Atĩ gĩcunjĩ kĩa 70 aya. Between 70 and 75% of sitting MPs maticokaga gĩthurano gĩakinya. Rĩu we ũgĩthiĩ atĩ nĩ ũrĩ nao ĩ, no kaĩ we nĩwe ũkuithĩtio mũrigo ũrĩa mũnene ĩ, ũrĩa mũracindana nake rĩ, nake ara target arĩ erũ. Ĩĩ. Siasa is not just ũrĩa atĩ tondũ nĩ warumana wĩcirie atĩ nĩ wacinda. You are very far kuma gũcinda. And I just give you one little statistic. Thĩinĩ wa MP Laikipia mũtico West o Laikipia. Generally. Tau Laikipia yothe gũtirĩ wa inyuĩ mũrĩ andũ erũ. Aitũ othe erũ, tondũ West rĩ nĩ mwerũ. Yes, nĩ mwerũ, tiwe warĩ ho mbere ĩyo. East rĩ nĩ mwerũ. Etagwo atĩa? Ona ndirĩ ndanyita rĩtwa rĩake. Ũcio no nĩ mwerũ. Aya. North rĩ nĩ mwerũ, women rep nĩ mwerũ, othe acio. Na governor na Ona senator. Governor nĩ mwerũ na senator nĩ mwerũ. Koguo Laikipia yothe nĩ andũ erũ. Nĩ andũ erũ. Na acio angĩ ti akuũ, nĩ kwa magire gũthurwo. Well, we mũthuri ũmwe nĩ agĩkuire gwĩtwo Jiji, no acio angĩ othe matikĩrĩ Na muoyo. Kĩrĩnyaga the same. Kĩrĩnyaga Nyĩrĩ no kanini wacokire. Exactly. So the fact that no ũkorwo na arĩa maigĩikarĩire itĩ rĩ does not guarantee you atĩ nĩ ũgwĩka atĩa. Ngũhe statistic ĩngĩ. Amongst governors rĩ, the turnover is less. It is still there. Turnover rĩ nĩ about 50%. Ta rĩu 10 counties nĩ igana macokire? Nĩguo ndakwĩra atĩ about 22, 23 governors are on their Out of second 47. term out of 77. Koguo nĩ roughly half macokire. Hau makĩingatwo. Half makingatwo. Amongst MPs, 70%. Amongst MCAs, 80% maticokaga. Those are just facts of politics. Rĩu rĩu gĩũka ũkiuga atĩrĩrĩ, the debate ĩno kana njokere harĩa ũririe that kĩrĩma rĩ kana gema tũkĩmĩte ũguo rĩ, tũramĩarĩria atĩa? Kana way forward nĩ njĩra Kana way ĩrĩkũ? forward. First of all, ithuĩ tũrĩ atongoria rĩ, we provide leadership by uniting. Okorwo tũrenda andũ macokanĩrĩre, korwo nĩ mũgayũnĩkĩnĩte inyuĩ atongoria, no mũrera raia raia atĩ raia ĩkai atĩa, cokanĩrĩrai. That's why, first of all, tũrĩ governors rĩ, we are leading by example na gũcokanĩrĩra hamwe na gũkorwo na idea ĩmwe. Number two, kĩrĩma rĩ, what are our big issues? What are our big interest? Our big interest nĩ o ũguo ũroria we nditwa ihũra, tondũ twĩna resources haha rĩ, na twĩna economy ĩngĩthiĩ handũ rĩ, nĩ atĩa tũgũkombaino indo ici nĩgetha ciana citũ na ciothe na andũ aitũ othe economy yao kana mĩhuko yao ĩgĩe na indo? How do we make rich rĩ? Ti kuga ti harĩa tũrĩ, tondũ Kenya on average rĩ, tũraria ũhoro wa income ya 200,000 per year, okay? Vision 2030 rĩ, target ya Kibaki yarĩ kĩ? Income ya 1.5 million minimum per year, yani mũcara tukiuge ta mũcara wa 125,000 per person per month. Ĩyo nĩyo target na nĩho tũrorete. Ndukahenio nĩ mũndũ, hau nĩho tũrorete. Rĩu nĩ njũĩ wahota gũkoroba ta rĩu ũkorobe mũthamaki ũmũthĩ tũthiĩ tũrakinya ho. Of course tũtikinyĩte ho, no he maũndũ marĩa magĩrĩire mekĩke nĩgetha tũkahota gũkinya ha harĩa. Wa mbere nĩ infrastructure. Gũtarĩ na infrastructure ndiritũ, ndũngĩkorwo na manufacturing, ndũngĩkorwo na industry, tondũ indo ici cirĩkĩgeraga kũ gwakorwo gũtirĩ bara na gũtirĩ reri? Rĩu infrastructure rĩ, nĩ ũrona ũrĩa president etungumanĩtie kũmĩthondeka. Okorwo nĩ ta bara ĩno rĩu ya gũkiuma haha Keno gũthiĩ Marũa rĩ, yakagwo ũtukũ na mũthenya. Anjũ nĩ wokĩra. Nĩyo ndĩragereire, no yakagwo ũtukũ na mũthenya. Most likely in another 2 months ĩgũkorwo ĩrĩ ndĩku, kana 3 months max. Tukwĩra Njenga ũkethe gĩthaka nakũ. Na kũu. So infrastructure rĩ, no ho no wongerere ICT, ti wongerere ICT ici rĩu nĩ enabler, nĩ indo iria ihotithagia ũmũthĩ kana nĩ Nyĩrĩ wathiĩ Koguo no kana nĩ infrastructure Kĩganjo. Nayo? No infrastructure nĩ enabler. Ona Rumuruti kũrĩ high speed fiber optic. Atĩ High atĩa? speed, ĩni ndaigua. No tũmĩra microwave. Ndaigua Mike auga atĩ agĩkĩra arĩa marerorera download kĩ? Digital app. Digital app. Rĩu ũrĩ Rũmuruti rĩ, ndĩrakwĩra harĩ 2 core 24 channel high speed fiber optic ĩrĩ Rũmuruti, ĩrĩ Jefi, so Jeffy. Jefi. Rĩu ona rĩu rĩ, because tũrutĩtwo gũtinda tũkĩnegena na kũhũyũkania handũ ha kũrora honestly the truth of the matter. Ũrĩ hau Kĩawara harĩa irumi cirakĩingĩhĩte mũno, hena high speed. Atĩ ũrarumirwo ũragwata rangi. Mũrũ wa maitũ, rĩu rĩ, high speed fiber optic. Na nokio onaga clip kau gegũtũmwo gathiĩ narua mũno. Nĩ high speed fiber optic ĩrĩa ĩna- No, no. Nĩ maũndũ marĩkũ? But let's be serious, gentlemen. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, the enablers cia gũtũma to industrialize ciothe, now they are in place. They are in place. So if you ciarĩ kĩ, mũnjĩtĩkĩrie ona rua tu, there were three pillars and three enablers. What were the pillars? Political, social and economic. What were the enablers? Education, ICT and infrastructure. Reke nyanjie enablers. Gĩthomo, onakorwo no tũgianaga na maũndũ maigana ũna rĩ, o ũguo wandarĩra ma universities na ma technical it is there, we are almost there na gĩthomo. ICT, we are there, tondũ bũrũri wothe ũihũire high speed internet among other, fiber among other things. Infrastructure nĩyo nĩ twagĩtaranĩra haha. So on the enablers we are there. On the pillars, political pillar, the number one step was katiba mpya 2010, and it is in place. Kana nĩ tũkorobanaga ũhoro wayo, but it is in place and it is working, na nĩyo yarehire devolution. On the social side, maũndũ ma gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ tũratigana thutha, social protection like Linda Mama, like insurance for secondary school kids, ũguo maũndũ macio mothe, ona mbeca cia kũrũ, macio mothe nĩ social protection. So kĩrĩa gĩtigaru nĩ economic revolution. Rĩu ndĩrageria gũgũcokeria ũnjũririe Azimio ĩno ĩroiga atĩa. Ĩĩ, na ndona andũ makiuga, "Please let governor tell us what Azimio stands for, we are listening." Azimio ĩrauga ũguo rĩu ndĩragũtarĩria. Ithuĩ, hey, Kibaki arĩ president rĩ, prime, nigetha maki launch Vision 2030 rĩ, marĩ na Raila arĩ prime minister na Uhuru arĩ deputy prime minister na minister for finance. Ithuĩ tũrorete Vision 2030 tũtigĩrĩre average income is $15,000 per person per year, kana wenda 1.5 milioni, kana wenda 125,000 per person per month, a democratic country with industry and a high quality of life. Kũu nĩkuo tũrathiĩ. Ona rĩrĩa ũkuona mwana anake amwe magĩtũruma atĩ tũtirĩ na agenda, kũu nĩkuo tũrathiĩ. Reke njokere rĩngĩ, income on average, mũcara wa 125,000 per month per person, that is our target. Tũgũkinyithio hau nĩ iganda, industry, ta ũrĩa kũrekwo Laikipia to scale up. Tũrenda bũrũri democratic, na nĩkĩo twekire gatiba ya 2010 na ĩkĩrehe devolution, nĩgetha maũndũ maya mangĩ mamwe onao makahotekeka. And we want a country with a high quality of life. For example, ona ũngĩtonga na ndũrĩ na afya rĩ, nĩ wagĩteithĩka? Nĩkĩo tũreka UHC. Rĩu maũndũ maya wagĩrĩire wone atĩrĩrĩ, rĩmwe andũ mamonaga ta marĩ ma Kĩbaki kana ta marĩ ma Uhuru. It is a continuum. Kĩbaki akinyirie haha. Nake Uhuru oerera akinyia hau, na ithuĩ rĩu tũrenda tuoerere hau, twĩke atĩa? Thiĩ mbere. Tuthiĩ mbere. Nĩgetha macio mekĩke rĩ, tũkũbatara gũkorwo twĩ hamwe. Ũrĩa tũtũraga major political divide ya Mũjaluo na Mũgĩkũyũ twambe twĩherie, because every time rĩrĩa tũhotaga gũthiĩ na speed ĩrĩa ĩtarĩ yoneka nĩ rĩrĩa Mũgĩkũyũ na Mũjaluo matara compete, rĩrĩa mekĩ me hamwe. Koguo tũrenda kwamba kweheria divide ĩyo, no na tũgĩkĩeheragia tũtirenda atĩ o acio erĩ, tũrenda ona Mũkalenjini akorwo hau, na Mũmijikenda akorwo hau, na Mũikamba akorwo ha, ona Mũcumarĩ akorwo hau metha ĩyo. Nĩkĩo rĩrĩa Azimio la Umoja la wa Kenya ti wa andũ erĩ tũrĩ hamwe ũguo rĩ, tu economy ĩkĩruruma na speed ĩrĩa ũtarĩ wona. Na rĩu nĩrĩo itanya rĩa Azimio la Umoja. Umoja. Na ithuĩ rĩ, tũtiragiria wĩ organize. Nĩ ngũririkanirio harĩa ndakwĩra atĩrĩ, mũciĩ ũyũ rĩ, kũrĩ ihĩĩ cigana ũna, o kĩmũ o na anake, o mwanake arĩ na kiubu yake hau, ũrĩa ũngĩ yake hau, ũrĩa ũngĩ yake na hau, no me mũciĩ ũrĩkũ? Me gũkũ. Me gũkũ. Nĩkĩo taraigua ithuĩ ithuĩ mwena ũcio rĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũrĩkwĩra atĩ thiĩ ũhinge kĩama gĩaku. Ũhinge nĩkĩ? Strengthen kĩama gĩaku, no ũke ha tũkorwo twĩ hamwe. We nawe strengthen gĩaku, no ũke ha tũkorwo twĩ hamwe, no ti gũkwĩra atĩ we thiĩ ũhinge gaku ũke ũnyume thutha. Rĩu icio nĩ dictatorship cia hĩndĩ ya KANU, o iria tũtangĩgĩtĩkĩra. Yeah. Ũyũ akoria, Ndĩritũ na Njenga, toria gavana mena mũbango ũrĩkũ wa gũcokanĩrĩria agema matekũrora ũteti. Nĩ mũthuri ũgwĩtwo Father Mũragũri. Good morning. Ũrĩa mũtongoria ũcio mekĩte atĩa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maya mothe aratwĩra Wanjikũ ũrĩa ũgaikia kura nĩ mamũkinyĩra na nĩ amamenya. Ũrĩa ngwĩciria kĩa bata mũno atĩ maũndũ maya mothe Wanjikũ, maũndũ maya mothe nĩ mamũkinyĩrĩra na amamenya. Ũcio ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, good morning, njĩtagwo Daniel, ndamwĩrorera kuma Kipipiri. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe nĩ tũgũkinyanĩria na irumi iria atongoria, most importantly atongoria a Mount Kenya menacio. Nagasoko Gakuga, Njenga, please tell Governor he is right that 70% goes home, not only MPs, also governors. Also governors. Ũcio ũngĩ nake akauria atĩrĩrĩ, is Mount Kenya ready for Raila Odinga? Please ask Governor Mureithi, is Mount Kenya ready for Raila Odinga? Okay. Ya, ndĩrauga rĩtwa rĩake. Ũyũ ũngĩ nake akauga, good morning, my name is Wanja, watching from Nyeri. Ndĩrarĩ wa wheelbarrow mũno no ndaigua ta ngũmĩrekia, nĩguo arauga. Aigua ta ngũmĩrekia. Wakairio thagumĩtie ciũria ici rĩ, ke tũikĩrie na arua. Tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Very well. Rĩu we nĩwe ngũkua tũthiĩ nawe nĩguo. Nĩ wanjĩrĩra? Ĩĩ, nĩ tũgũthiĩ. Closure nĩ important mũno in counseling, na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, ũngĩona ndũrahota gũkũpu na maũndũ rĩ, thiĩ counseling na wĩkwo closure. Ĩĩ.